Good. Thank you muno. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ohoro wa kumuramura magatheti ni twarikia. Gatheti ngene rucio ngai atukinyiria tuna Njoroge wa Githinji. Reke tugire thini wa ndereti na mwiroreri wa Inoro TV ne jwe ne wiguite ona ntwakorwo twakwira tugithoma magatheti ndeto cirekeka kuria bururi wa South Africa. Africa ya kianda. Ndeto cia kuhahithia andu aria matari a bururi ucio andu kugithio bu kuhorwo na kuingatithio na muno aria marahahithio ni andu aria maragia githungu kana ama bururi maria mathirwo ni muthungu, bururi wa Kenya, bururi wa Nigeria, bururi wa Ghana, bururi wa Zambia, Zimbabwe na Malawi. Dena Mukenya umwe ukoretwo bururi ni wa South Africa ni mundu mwithe aromagarite kwiyethera aragikora uri aragikorire ku ndenda atuhe rugano rwake kahora tumuthikiririe ni mundu hahithitio ndikomuhahithia goko studio goreka earie ni kijana Billion Wabogo. Billion Wabogo, good morning na karibu sana Inoro TV. Kwero atia? Ndina kauru. We mwega? Thengi muno. Neguo. Nindakena ni gukija guku. Karibu sana. Yes. Tatwira atiriri ni undu wa mundu rakuna rita ria mbere guku kwa Inoro TV by then to ria mbere tutie twakurehe. Yes. Billion Wabogo no kwao ni ku wathomeire ku tatwira tumandu twaku turi ongienda tumenya. Good. Billion Wabogo ni kijana umite irori kuria Mathira. Ku nikuo nyumite kwa Munyoro. Nyambe ngeithie Mr. Rigiji kuria guothe ari na Madam Dorcas. Ni ngoretwo ngifuatirira foundation ya Mami Dorcas wira uria arathie na mbere na kuteithia youth. Neguo. Ku nikuo nyumite, ku nikuo Kihumo Mathira constituency. Ngathomera Kiambu shukuru etagwo Rungiri yari day school, Rungiri community school. Ngauma Rungiri ngathie Kenyatta University. Ku nikuo ndathomire ngika degree, ndina degree ya education English and literature. Na ndina bado certificate ingi. Good. Hido turari horo wa miaka iriku? Twari horo miaka ya 2012 2016 ne kuhana ndade munini. 2012 2016. Neguo we high school ka neguo university. High school campus. High school campus. Okay. Niki wekaga riu? Thaici riu uguo tugicokete ni gukigeria riu guki integrate na the uria maundu makiri guku. Na my biggest desire are working with the youth, kurutania wira na youth na kurutithania wira na government itu no muno kiria kiheaga thayo kiria ni ingirutira ndirutire na ngoro yakwa ni kurehe ando hamwe especially youth kumateithia kumenya enyewe ni amao na kumateithia muno kumenya Ngai augite atia iguru riao na what is the way forward about life. Neguo haya kwemenya horo wa andu ethi kwemenya self awareness. Neguo that is my main domain. Ni wega Billion Wabogo. Tatuhe riu ndeto ciaku kuma bururi wa Kenya ugathie nginya bururi wa South Africa. Good. South Africa thiete ta transition. Nigoretwo by the grace of God nijerete mabururi ta manana. Nijerete South Sudan, Uganda. Digenda gutinda ge mention names. No, South Africa thiete ita bururi wa bururi ungirora wone no wone uteithio ku. But uria maundu maratanire ni tuonete ginya media na news ini uria bururi wa South Africa direnda kuga specifically andu othe no uria a specific group of people todo digiuga ni the Zulu community ni goretwo interacted na very many Zulus who are my friends. Aya taberuga mere hau beruga mere hau ago ta Zulus tatura tiriri wathire ari South Africa.
Based on iratathi rĩrĩ rĩakwa rĩrĩ tũraheirwo nĩ DHA, Department of Home Affairs in South Africa. DHA yenyewe ndingĩaria anything contrary to the paper. No DHA paper yenyewe yugĩte njikarĩte kũu 365 days. So let me go with that for security and safety purposes, and just in case I want to lift any ban and all that. Yes. Ikarĩte kũu 365 days as per the paper, the DHA paper. Yes. Hihi no twĩre ũrĩa wekorire kuo? Yes. Tatwĩre. South Africa thiete as a ndathire just as a common visitor. Nyambe njokerie Ruto ngatho nĩ gũtũhe the 90 visa free travel to South Africa through negotiations marĩ nacio na Ramaphosa. That was in January 1, 2023. Yes. Na nĩcio cia bringing the birth, na nĩtuonete even in 2025 the rise of tourists from Kenyans. They recorded an over 60% rise with approximately 58,000 Kenyans nĩ mathiĩte kũu in a span of 1 year kuma ĩyo bridge yeherio. So niĩ ndathiĩte kũu as just as a normal tourist. Na ũrĩa ndirenda gũtinda ngĩhitha maũndũ, everybody knows gũtirĩ mũndũ ũracokire ũrarĩ na documents kana anything. No ũrĩa ona tũĩ o Kongo kana kĩ arĩa megũkũ no tũmatreataga ta brothers. Okay. Aya koguo ũrekarire kũruta mwaka ũmwe, nĩkĩ ũrekaga? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutaga thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa, Billion Wambugu? I was an online entrepreneur. Wĩra wakwa ũrarĩ wa kũgũra products na kũci resell online. Ta rĩu nĩ nguo nga-post on famous platforms, one of them being Amazon, Takealot. Ndĩrĩ ona account icio, ona juzi nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ client, rĩu ũguo nĩguo ndĩrekaga ngacigĩra from cheap Chinese stores. Nĩo mena nĩ flexible bei ciao gũci repost ũguo na gũtwara orders icio. Wĩra ũcio nĩguo ũrarutire kwa ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe tu, kana he ũndũ ũngĩ ũrekaga? Bado nĩ ndĩrarĩ integrated na ũhoro wa co-import. Ndĩrarĩ in the process of learning from my friends mautaga wĩra wa import indo ta marigũ, ndũma, indo cia Kenya gũcitwara South Africa, na nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra wĩna mbeca. Na bado co-export mũkanyitanĩra mũkoya trailer mũkarehe marigũ, no trailer ĩgĩikũrũka na apples. So it is a nice business. No encourage mwĩroreri mũndũ ũrathikĩrĩria, you can venture on that, but make sure you have the right people and the right grounds because of the papers. Good, nĩ wega na tũgarikwo Gĩkũyũ mũno. Ũrarĩ South Africa mwena ũrĩkũ? Ndĩrarĩ South Africa mwena wa Mayfair, Johannesburg. Ti haraihu mũno na Johannesburg. Nĩ handũ ũngĩhũra gabuti kana gakari, nĩ randi gĩbaũ na ngari. Kwĩna atĩrĩrĩ kũu? Atĩrĩrĩ mekuo nĩ aingĩ mũno, na ndiũkaga nĩ marathikĩrĩria, no nyende kũmageithia jeshi yakwa yothe, na nĩ njũĩ mwĩ thayũ na Ngai nĩ akũmũmenyerera nginya mahinda-inĩ maya. Na kwarema biũ ũkai mũciĩ, nĩ tũmwendete na nĩ ndĩrageria gũ follow up. Ndĩna group ya citizens othe tũracokire, nĩ ndĩmaretehete hamwe. Ndĩrarĩ department kũrĩa UAP, State Department for Diaspora Affairs, na nĩkuo ndĩrageria gũ follow up. Na nĩ ndĩrarĩ na meeting na mũnene kũu, na nanjĩra nĩ agũkinya grievances ciakwa kũrĩ the PS in regard to andũ othe maracokire kuma South Africa, nĩ atĩa mangĩteithĩka. Haya, andũ acio mwathire mwĩ gĩkundi kana o mũndũ athire na njĩra ciake? O mũndũ athire na njĩra ciake. No rĩu rĩrĩa kũragĩire na maũndũ maya, nyambe njokerie ngatho the Assistant Ambassador Dr. Ore, kwĩna mũndũ wĩtagwo Ingedi, nĩ andũ matũteithĩtie, the consulants kũu ũguo, Mr. Joseph, Madam Muna, nĩ andũ manyitanĩire mũno gũtũteithia
ithuothe kunyitana kuria Pretoria magituhe maratathi online documents ni iratathi irwa mundu atumagirwo thimu-ini irwa riu ukonia muborithi ukamwira we free guthie nginya Pretoria ku ni kwa state ya Nyeri nira mubangira kumucokia mucie. Okay. Yes. Haya riu tatwire atiriri aya maracokire ni andu igana maracokire andu ndire na specific number. Okay. No dena quite a good number ya andu aria ndirenda tunyitanire tuone ni atia tungiteithio ni thirikari ku integrate na yeah. Good. Riu reke riu tuke haria ndetweri ni maundu mariku muratungirio ku kana matungagio andu aria matari aguciarirwo hi bururi ucio. Good. Ni maruo mariku Billion Wambugu muri tandu wa Kenya muratungirio mu South Africa? Hey, wa mbere ona gitumi gia gucoka ni the psychological torture. Torture yo ya hakiri. No ukorwo wi kundu no wi muoe hakiri. Kiu ni kindu ni itangihota. Handu itari na thayo ndingihota guikara. Tondu ni uramenya ndagika wauma nyumba iyo ni itha mucemania na muthigari kana okoti muthigari wa hepa muthigari bara ndukuhepa muzuru bara iyo ndirenda kuhuthira ritwa zuru mundu utarenda kuona mundu foreigner ku kana waga kuona gucemania na mundu ucio wira-ini ni magukora. Koguo ni ikoretwo a psychological torture to the point of ugakinya handu ukona riu ndukumiriria tondu okoti wira-ini ni barabara-ini okoti barabara-ini ni mucie-ini ni ukumaigwa makiaria ona mwathi haro-ini kuona mubira ki ni ukuigwa mundu ugite na mutikariganirwo marugaga Abahambe mutikariganirwo kuinuka kwanyu muinuke ni nyu muroya ki maira maitu na ni nyu murarehe congestion ya limited resources iria mahetwo ni thirikari yao na ni nyu murendia ndawa cia kurevyo. Koguo psychological torture is the big neo nene muno. Ati marugaga Abahambe they must go. Yeah. Abahambe no ginya mathie riu ugakora kuria guothe urathie ri nduraga mundu gukuhe rugano rwa Abahambe kana mundu yani that tension it's so demoralizing irathumbura hakiri irathumbura andu muno hakiri. Maramenyaga ate wi Mukenya? First of all ndio ni ate ni mari njira ciao cia kumenya tondu muno ni nyonete andu acio matiendete kwaria na mundu rugengi ati uria nginya tuthiaga uguo CBD ukaria na andu Kiswahili o matiendete ku integrate na andu endaga ni no ngwire nginya Shoprite area ndathiaga supermarket the bakery sector mundu ucio ndaumiria njariirie muthenya ono na English ndamwaragiria ever akanjokeria na Kizulu na ni ndiramenya nginya rimwe ni akunjira na winuke. So tiate ni kaundu kahuthu uguo ni kaundu ni hatred ikiritwo ngoro-ini cia andu mamene mundu wothe ugwitwo foreigner na mundu wothe utari wa citizen wako. Niguo hatred iyo mekiritwo no hatred iyo ingiuga blame the leaders responsible Fakel Ngizwe ucio turari nake Citizen ni akanire maundu macio mothe. No, the media is proving everything to be true. Ni akanire matiraia ni akanire matirimenete andu ni akanire maundu macio mothe. No, nginya thaa ici as we speak the Ghanaian president ni ara cancellire visit ya Ramaphosa Ghana ego marehera maundu maingi muno. Right now as we speak KZN from andu kuma Western Cape ni maraingata andu a KZN marameria ni twarikire na foreigners riu ni andu macoke kwao. Nona ni ndo yajia majia riu bara against themselves. No mareciria it is the war against the foreigner mareciria ni bara ya foreigner no ni jam efagitwo South Africa tuike divided na nigetha uria wa makirite o apartheid ni ri aote kumanyita ringi. Okay. Ne kuhithio guku kwanyurie ni gwa kuhurwo kana no kimeciria tu andu wana kinya kona mundu akihurwo akigerwo ngero? Ni ni nyonete nginya uria gutritwo nginya wira-ini nginya wira-ini ku tariu ku ndirarutaga ona tiga ni by the grace of God ni ndimuhonoku ni ndietikitie kumena mundu koguo ni ndiramatritaga ndiramarecivaga oguo mundu kana uru wake na ki
agatuika ta shock absorber ni roho mutheru thiini wakwa koguo ni mararigagwo muno uria mangihota kuni attack no mundu utari uguo ni aguhota gu create grudge na ni makorwa nginya wira-ini na ni nginya kurumana kwanza muno gucokaniria ciugo wira-ini we wi foreigner ubatairo winuke ni maundu ndiraiguaga on a daily basis ndigwiciria ni kuri muthenya itaiguite nginya muruti wa wira akira muruti mwenzake wira na uririkane guku ti kwanyu ucoke kwanyu haya riu thabari ya gucoka kwanyu tatu uhoro wayo thabari ya gucoka gwitu kuma riria maheanire deadline makiuga matirenda South Africans matirenda foreigners ko South Africa andu monaga tari itheru no as thiko cigikuhiriria ni manjiririe ni kuri kindu gitagwo match and match na ni kuri mundu ura fund match and match iyo na ni njui na digetindanira nayo muno but it is being funded by someone na leaders acio nio mara insight andu na makari handu mathie match and match iyo na ni mokaga nginya wira-ini gwitu na nginya rimwe ni makwenda gututha gate cia shopping mall na shopping center yanyu mende maigire maruti maiye na meke uria mangihota gwika na mangihota gutihangia andu koguo riria maundu mathire o tuki approachaga deadline maundu mathie na mbere na ku intensify nirio riu government yonire ni serious na nikio gwatumirwo grupu-ini na rurenda-ini mu South Africa wothe we mu Kenyan o wothe we South Africa na air safe ejisalimishe Pretoria no riu ni kuri kundu gwacikite ta Durban Durban mararuta wira muchafu muno na nginyo cio ngizwe ni aranyitetwo ni Malawians Durban muthenya ungi akuhi mamuhure na alipenya tu lakini uko Durban ku Durban ni kura intensify te muno so ni wira uriku muchafu warutirwo Durban wa Mbugu maire matuka kwanza ni ukuona duka imwe ni ya fruits and veggies iyo ingi ni ya Kamunyweso ukona iyo ya Kamunyweso niyo marenda gututha yani ni since tuonete magiakagia tairi fara makunyita they even shot other people I have a testimony of guys who are shot bado andu amwe maga follow live ugatuika wi mu foreigner uga follow hau uguo kero ithie na wageria kwiyaririria gwika ate ukahurwo na ni ungihutio ni jeshi wega ndagika 5 chances nginya ciaku cia gusurvive haya riu nigetha muhote gucoka murekire atia mura uteithio raumire ku okay so thirikari na bathe mwacokire na ndege kana na ngari twacokire na rwigi andu othe ni marehirwo ndege ni thirikari ya Kenya na andu othe mundu othe wari kuraihu ni mamenyire uria makumarehe kuma mari aria mari Durban ke free transport na aria kuri andu mari kundu na ugekora we wiki wo gatumirwo mbeca ukinye umenye uria gukinya Pretoria we na iratathi riu twakinya ku Pretoria twari ingi ni undu wa processing na everything ni matuheire nginya accommodation wa gukoma ni matusavaga nice breakfast raji magatukitira nginya supper riu macio ni maundu maria tungiuga thirikari ni itikite initiative ya go protect Kenyans outside Kenya thirikari tokana ya South Africa thirikari itu okay Dr. Ore aciothe Ingendi othe ni marutite wira muthaka Madam Muna othe I personally ni ndari volunteer ya wa wira ucio I volunteered ningiokire na ndege among cia mbere no I volunteered ngioka na ndege among cia muico nigetha tuhote guteithania naguo na tigiti ni kureherwo maundu mothe ni thirikari ya Kenya yes okay guka kila kitu no wende gucoka kuo no nyende gucoka kuo no ngore andu macenjetie meciria andu matakuona fellow Africans ta foreigners okay urokire na ki ndokire na bagi cio monire nigatendete ka video kau KTN NTV Citizen bagi cio ndonanirie hau airport-ini nicio ndacokire nacio nyumba yako gutie kindu ndakuire yes uratigire indo kuu ciothe ndungihota na ni kafani njui ati ni ndiratigire indo no hote guci access kana menye uria ingimanuva ndicione which is not the case tondu ona ndaigwa ndondi wakwa ni ana demand na ndingikihota kumuriha itakire wira ndiramuriha mbeca iriku ni arihe na icio na hote uria ngika no ni kuri andu maracineirwo indo
muraria na mundu muthi no arakwira no menye Thursday TV yaku gakorwo gwakwa na ngari iria yaku by the unengere cabi hwaini 29 riu ni kurari na scenes icio no andu makona tari jokes but those were the things that were happening ni maundu macio ma happenaga ground ini niguo riu we ni ta hathara riku rathire uguo ukirora Wambugu indo iria hi uratigire hathara ri ungiuga urecokaniriri kwa mwaka ucio mwe urakoretwo South Africa ta twira twina mwiroreri hathara ria thiete muno ni o wathie kundu ri ni developaga connections o kundu ni connections ningukorwo ni ndonete investor urendaga tuteithanie uhoro wa transport industry kana kindu no riu thaici ndiriho tutihotaga ndugu ni makinya na ni ndate ndugu nene muno ingira ndeithirie in the near future just because to dire present over the phone ni ndugu njega no ti undu mwe na tukiaragia nawe one on one na tukionanaga on a daily basis that is the biggest thing ingiuga ndete regardless ya gute wira na ki ingiuga the biggest thing da lose ni connection iyo ndirari na andu acio a South Africa ni kurari na initiatives cia guteithia youths ko turajagia those are some of the things that we are disconnected from na nikio ugo jokete ndiretha kanyaga gukorwo de integrated in a system o ta uria tungiteithania na youth yago nego thegio na mundu mugi South Africa ni bururi kuhana atia kou South Africa ni bururi muthaka wa mbere kindu da notice ile gutire rural urban migration gutire uhoro ucio muno ati ni gukora ati place emwe developete gukira kukungi wothe kwina children parks wothe kwina nice hospitals clinics wothe kwina nice roads wothe kwina robots wothe kwina taxis na ekarugano na ingiheana kuria gutire nganya kuria ni cietagwo taxi ne Nissan cietagwo taxi na kou gutire conductor gutire mundu wa beba gutire makanga riu we wi kuria thutha ri unengeranaga igana riaku ndui warika maita mugwanja ni wina ni magana mugwanja ukarihetukia mbere rikahetukio mbere ginya kuria mbere ginya rikinyira ndereva riu ni ura imagine riu ugo niguo andu marihaga ngari ni ura imagine undu ucio Zamzam ati Zamzam ukauta ngiri yaku kuria thutha ukamenengera na mbere igakinyira Jonte uma Kajamba akona ni ngiri agacoka muko-ini wake akanengera na gibao ugicoka kumenya so these are some of the things ici ni part of culture shock iria twakorire kuu na bado undu ungi tondu ni ngoretwo bado in the system education sector ciana ku igeranio leakage theri kuti gukona ni afadhali kuria ciana iroka hwaini mwana ukamuria atiriri ici answer ni cia kiuratho mona hatire kiuria agakwira ni cia kiganio kira tugeka mande yeah so kwina tu maundu tuingiranite from that country ne kuri ungumania corruption ungumania guku twiraga muthigari atuhe chai umwe chai kidogo pesa ya chai kidogo ukamuhe akahorera kuria gwitagwo cold drink kuria wi mu foreigner wacemania na muthirikari kindu kia mbere ni cold drink ta mugeithia na cold drink aguthekia agukwenda ona ariganirwo wi mu foreigner koguo ni guikara na ugi ucio otherwise ni ukorwo wi hatikaini good murita a Kenya na nejo no gukire mari okune maratwirorera hamwe na ya muracokire nao muraikaranagia ati ari murita a Kenya mwiko South Africa okay twiko South Africa ni kuri WhatsApp group ya Kenyans me South Africa na ni jwetie mwe kana igiri no nyende ku recognize Mr B ni ateithagiriria ni we chairperson wa South Africans in Kenyans in South Africa Mr B hari ari no nyende kuga congratulations ni arutaga wira mwega mundu ucio na no nyende athie na mbere na guthingata o ugwa thingataga maundu ma Kenyans Kenyans all the stranded magwaga kwa Mr B Kenya Kenya othe urenda kaundu that's it riria mwatwaria thirikari ya kou maundu ri kana riria thirikari ya bururi ucio South Africa yonire uria murekwo ri murahahithio andu a Kenya Ghana Nigeria na mabũrũri maria mangi thirikari yekire atia yo ya kou
Thirikari ya kũu ũndũ menyete nĩ ta hamwe na arĩa mararuta wĩra ũcio. Thirikari ya kũu ti among arĩa tũngiuga mabingĩte forum ĩyo, tondũ DHA nĩo acio mathiĩte na mbere na kũban andũ mabanĩtwo nginya 2031. Kũrĩ andũ mabanĩtwo nginya 2031. Mũndũ ũracokire nĩ mũnini no abanwo nginya 2031. Nĩ kuga atĩa? Na nĩwe South Africa nĩ among mabũrũri marĩa maciaga fingerprints ciao na international allies ao na arata ao anja a mabũrũri. Koguo menye magũthũkĩria harĩa ũguo, wathiĩ harĩa gwetha passport ya gũthiĩ US, visa ya gũthiĩ US, magascan makona warĩ na overstay ya South Africa. So macio nĩ maũndũ mamwe ingiuga thirikari yao ndĩnakenia Africans, tondũ no tugire twĩ ruge ĩmwe ta Africans, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matinakenerera forum tũrĩ andũ a rũruka rũmwe, tũrĩ andũ airũ, tũrĩ andũ airũ ithuothe. Na thaa ici nĩ kĩambĩtie kũmacokerera, ũndũ ũcio nĩ wanjĩtie kũmacokerera. Biacara, andũ ene hostels, ene rentals nĩ marauga andũ gũtirĩ andũ a kũrenti kĩrĩa icio. Andũ nginya acio taxi enewe marauga arĩa marathiaga wĩra meko gũtirĩ taxis marahũthĩra. Koguo nĩ economy yao ma affect in one way or the other. Okay, andũ a kũu rĩ, atũri a kũu rĩ matirutaga wĩra kana? Okay, nĩ marutaga wĩra na ũguo marauga atĩ wĩra wao nĩ tuoire rĩ. That is the lamp of labor fallacy. Nĩ kĩndũ gĩkoragwo economics gĩtagwo the lamp of labor fallacy. Na yugaga atĩ there is o handũ hothe nĩ harĩ specific number of jobs. Nĩ ta rĩu mũndũ agĩtara uge Kenya nĩ kũrĩ jobs fulani, gũtigana korwo ũguo. O ũrĩa kũrongerekana andũ, no anga ndĩrarĩaga mũtu, ndĩrarĩaga kabagara, no anga ndĩranyuaga kĩrĩa Coca-Cola na Fanta ya gũkũ, ndĩrahũthagĩra o indo ciao. So it is the same thing. Ndathiĩ kũu tũrĩ andũ 20 tuga increase the demand tuka increase ũrĩa indo cirendwo, o ũguo twathiĩ na mbere na ku increase nĩguo onao marathiĩ na mbere na ku benefit nĩguo. Thengio Billion Wambugu, tukwamba gũikĩria nĩ tũgũcokereria na tũcokereria nĩ tũkũgera rũga cira ka Gen Z, tondũ ndĩrona wĩ mĩaka-inĩ ĩyo ya Gen Z, na he ũndũ ũkugĩte ũrĩa gwetha njĩra cia mũyuthi kwĩmenya. Tũcokereria tũgere gacira kau kana tiguo? Yes. No areherwo rĩrĩ njahĩko. Nĩwe njahĩko? Njahĩko nĩ maĩ matarĩ kĩndũ. No nĩ matherũkie. Nĩ matherũkie. Ũkunde. Yes. Tũracokereria mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Thank you. Muthenya wa kana tariki 9 wa mugwanja mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni George Fudi, CEO Farm Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ njũĩ hwaĩ ũrokire rumu-inĩ ĩno yakwa maita matatũ, ũrahingũra mũrango kahora na ũracũthĩrĩria nĩkĩ? Instead kũgirĩtio ũkorwo wĩ polygamous na ciana icio na atumia acio angĩkorwo nĩ mũronekaga mwĩ husband and wife, onao mena right ya gũkorwo makĩ-inherit. Rugano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende no mene, rugano rwĩna njatũkano, twara haro cia kuona kũu, ungumania, wĩiru, gũthianĩra, ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ, no kaĩ gatinyiraga gatarĩ gakunye. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebe kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV.
Good, ni wega muno mwiroreri wa Inoro TV. Tukirekereria ndereti thini wa studio twina Billian Wambugu ni umwe wa Akenya aria marari kuria bururi wa South Africa na maracokire thutha wa kuhahithio. Andu marahahithio muno kuu bururi wa South Africa, andu airu ageni kuma Nigeria, Ghana, Zambia, Zimbabwe, Malawi ona Kenya no ito. Wambugu ni twacokereria na ureciria ati uhoro wa youth he undu ukugite uhoro wa kwimenya ni meciria mariku wina mo? Meciria maria ndinamo ma youth ni guteithiriria mo youth wothe ku understand ati thino turi haha turi ni result ya thi ya kiroho. Ugo, that is the biggest self awareness. Ugo nigo ingeteithia mo youth wothe ndakagerie kuruira plane ino kuruirira bara ishitu on this level. This is just a level, ino ni level to your outcomes, ni level ya results. Ngekuona haha Mr. Kamau how we karete we as a result ya something spiritual area we niwe uwe na ni thiri yaku na Ngai. Koguo dealing with your own personal spiritual story is what would heal our youth na nigeitha kumateithiriria onoko ni rehabilitation na everything indo ciothe tungenda kuma impact nacio nigetha ituike ni kuhota go flow. Yeah, that is my main agenda with our youth, ati ni ngurugama ta Gen Z juge maundu ni spiritual first nigetha matuike physical na ni ngwihoya mwiroreri o wothe ungienda kunyitanira na forum yakwa na kunyitanira kana ungienda support kana join organization yao in regard kwariria erago samaki mkunje angadi mbichi kwariria our young youth, those in primary school, those in high school and even talking na ginya kwariria aciari aitu wisdom humanaga na kuri Ngai ti uhoro wa miaka no uteithie muciari amenye riria aria kiugo iguru wa mwana wake ni mbegu ahanda kuma mwana ucio aciarwo mami aturite aturathimite kuma turi anini na niguo uko ninjwe onawe ungiarumirwo ciugo imwe ni muciari ati ecirie tu ni kuma na kumurakaria ndungire haha uri Mr. Kamau na ithu tumenye ta ciana kirathimo kiumaga na mucii ndingirwa na muciari wakwa expect ku accept guku thi. That is it. Yes. Good. Ru mage gukinyira atia? Maginyira nenda-ini ciakwa TikTok, Instagram, Facebook, Billian Wambugu. Exactly, Billian Wambugu. Yes. Kana kuri namba 0799 135 686. No jokere rege 0799 135 686. Na juge ona thaa ici tukiaria no go follow up, ndira follow up on a Kenya aria maracokire kuma South Africa na ni ndrenda ku uria ingiona uteithio wa a Kenyans acio. Ndina message ndiratinda ngitumirwo ha on a single basis umetufikishia wapi maneno ndirari ku na ni nguria the PS for the foreign affairs atuteithiririe na appointment iyo araugire enayo nanie a keep his word na nigetha tuone ni ate tuguteithika. Riu Wambuguri kuria South Africa ni murathukumaga riu thaa ici mwacoka guku mutire na haguthukuma. Good, that is it. Ni turathukumaga ni turageragia guteithia mucio ya kungihota kwagia emergency maugaga atia eko majuu ni atume kindu na ndwaga gutuma irathimo ciumaga na mucie. Riu wagikorwo ni emergency ugwika atia emergency no ukorwo emergency yaku na gutie mundu mutongu nginya unyitwo ni emergency kirite bank account yaku niguo ucoka kwanyu kwina machungu wakwa for me undu ria ndikitie kumenya ona ingigia na machungu nditeithika as a person. Undu wa mbere ni nyambe hone as a person na thie na mbere na kuhoera bururi ucio nigetha magie na thayo
na niĩ ũguo ndoka gũkũ nĩ njũĩ na nĩ ngũtuĩka kĩrathimo kũrĩ Gen Z itũ na kũrĩ andũ aitũ othe. Naguo koguo hatirĩ machungu wĩnamo, hatirĩ machungu mũkuĩte mũkiuma South Africa. Rĩu ningĩ no mume na kuna machungu mũke gũtũnyarira gũkũ. Aca. Muoka na machungu mana. Okay. Ta njĩra atĩrĩrĩ, twĩna mwĩroreri. South Africa githĩ gũtirĩ opposition. Opposition iyo ĩrauga atĩa maũndũ maya magĩkĩka? Good. Opposition leader etagwo Malema. Nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ nderire nginya Nguize kũrĩa twarĩ Citizen na Nguize ũcio mũnene wa maandamano macio. Nĩ ndamwĩrire athikĩrĩrie Malema ũrĩa arauga. Malema is wise, Malema is learned, and Nguize is pamoja hamwe na the government kũingata foreigners, but Malema araugire nĩ kaba age votes cia andũ no nĩ arenda kũririkania South Africans ũrĩa Africa ĩtuĩkĩte ya kĩrathimo kũrĩ mabũrũri kũrĩ bũrũri ũcio wao rĩrĩa marĩ na apartheid. Na ndiramũtanjĩra history ya torĩa nginya Zambia, president wa Zambia Kennedy 1960 Zambia yari the headquarters of ANC. Ndiramũrikania ũrĩa Nigerians mekĩrĩirwo relief fund ya for the first year marĩzire $10 million. Ndiramũririkania bado ũrĩa Nelson Mandela manyitirwo passport ciao, ũrĩa Nigerians mamateithirie kuona traveling documents. Ndiramũririkania of our very own Jalango Okumu, etagwo Washington Jalango Okumu in 1994, ũrĩa ateithirie in the peace negotiations between Mangosuthu na Nelson Mandela in 1994. Na gũkĩgĩa thayũ tondũ kwarĩ gũkorwo na mbara. Ndĩramaririkania ndĩramera mũtingĩmena Africans, mũtingĩta Africans foreigners. Mũririkane na mũtigatinie kĩ? Guoko kũrĩa kwamũheirie irio. No nyende kwĩra mwĩroreri wothe wĩ all Kenyans in South Africa. Bũrũri wene nĩ ũrĩ iruĩro no ndũrĩ ũhonia. Ndũrĩ ũhonia. So ona mweko mwejichunge no mumenye east or west, home is the best. Aya, good. Riu Goria wa Mbogore. Yes. Ni Mkenya, ni ya Kenya all the maraigatirwo South Africa kana ni amwe maratigwo. Na kuraigatwo mundu wina maratathi kana utari. Good. Kigo kiria marahũthĩra maraingata mũndũ ũtarĩ maratathi. No we in the streets gũtirenda kũmenya wĩna maratathi kana ndũrĩ maratathi. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe borithi ciao cioka harĩa Pretoria na mabathi mao manene, o mũndũ wothe foreigner mũingĩre ũgũthiaga igoti-inĩ, ũkũrokaga wĩra-inĩ, uma na emergency ciaku nĩ mwambe mũigua hau ta 2 good hours mo verify mwe citizens kana mo verify mwe documented. What is that? Nanyita. So it is nĩ kĩndũ mararia gũkũ nja atĩ nĩ undocumented foreigners, but in the real sense onawe wĩ kũu ũguo ona wĩ documented ũrĩ foreigner na no ũrahũrwo. Yes. Okay, ona wĩna maratathi macio. Ona wĩna maratathi macio. No kũhũrwo. No gũtuĩkaga andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte bũrũri wa South Africa na njĩra cia kawaru. Na njĩra citarĩ njagĩrĩru kĩwatho. Nĩtiguo. Makagera amwe mathia nginya na mbathi makaingira kũndũ kũu. Nĩ kuona thirikari yakuta ina kĩhoto kĩmaingata arĩa mathiĩte kuona matirĩ maratathi marĩa magĩrĩire kĩwatho. Ũndũ wa mbere ũngĩthiĩ bũrũri wene nĩ ũrĩa niĩ ingiuga on my own terms, ũthiĩ bũrũri wene ũtarĩ na ndũhũrĩrwo mũhũri atĩ ũngĩtuĩka traceable kĩrĩa-inĩ passport-inĩ yaku, ndigwĩciria no ũkorwo ũgĩka ũndũ mwega. Tondũ wa mbere fingerprints ciaku itirĩ na thirikari atĩ ona ũngĩagana nĩ ũgũtracewo kana kĩ. Koguo niĩ for me mũndũ wothe wĩ kũu na ena passport yake nĩ ahũrirwo mũhũri wa entry atĩ nĩ aingĩra South Africa na irore ciake cikĩoywo biometrics, no njuge ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩhoto bũrũri-inĩ wao. No kĩwatho makuga as long as ndũrĩ na visa kana wĩna overstay. Yes. No kũrĩ andũ acio akawaru mũndũ wa South Africa ndũĩ mũndũ ũcio nĩ existaga South Africa
na ndoyo nginya mundu ucio ati ni ari biometrics yake kana anything ona matio ni wa bururi uriku ta ni njemanitie na andu amwe completely mundu ucio ndari nginya passport ndari any document ya kuonania nginya ni wa bururi uriku umuthi no uge ni wa Tanzania ucio uge ni wa US ndari na anything yes ndari na kindu akiuga kiake kwao niku na ari oku na cio matiuragio hihi ni cold drink drink wagura cold drink ni ugweka cold drink we na indo ciothe cold drink we na indo ciothe ni ndirakwira tature a Kenya ya ituri ni mawira ta mariko mararutaga me South Africa ni mawira ta mariko uguo ndo marutaga ku andu marari na mabiashara mao amwe ni marahingirwo amwe ni marari na uhoro wa export na import ni irahingirwo amwe mena skills amwe mararutaga marari mechanics okay kindu ndikitie kumenya nginya kuria ndirarutaga wira ona boss yakwa erire HR wakwa ira billion arehe andu angi akuma bururi wao mateithĩrĩrie ki tondu ndarutaga wira na customer ke arutage tondu ari na mentality ati arehe Kenyans kambuni-ini yake Kenyans ni andu educated ni andu learned na ni andu magwituma so wa mbere the free education tuonete from the government ni iteithĩtie even in our literacy score itu ni 87% compared to South Africans 92%. Yani warora maundu-ini ta macio na nginya health sector itu we are among the top in the Africa with a score of 62.2% whereas South Africans score ni 64%. So ukona thirikari itu bado ni ira push ni irageria yeah okay koguo no uge murathite kuruta mawira mandu aku ndigiuga necessary twathiete kuruta mawira mandu aku tondu riria ndathie ndaingira position ini yo na uria unyandikite wira akanjira ndehe mu Kenya okay arute wira ucio ni mentality ya nini ndamuhe the best service we onete na nikio eririria ati ingirehe mundu brother yakwa mu Kenya no eke atia no amuhe service ta icio ingiuga ni uhoro wa kwiyendia uria kundutira wira niguo nguge na mentality ya haya muganda uyu aganda ni makao mariaga ni mautaga wira smart ni mautaga ni ngwenda muganda no ukahura thimu no nyone muganda ungi no tiretwa muganda ni mundu ucio urarutagira wira yes koguo wathukia CV ndakwenda Musau tondu Musau ni athukia CV kundu ku yes Musau no riu Musau ni mo South Africa niguo tumetaga mumeta Musau ugo na nyino mura methera kiri ati Musau Musau ngoda kuria atia tajira atiriri tarugo ko gwitu ri na ni ndina woru nao ono mwe by the way no ni joketa kuona andu a Rwanda andu a Burundi Congo makiruta mawira we muno Rwanda Burundi Congo na Uganda na ithe tutimoragio niguo ugiuga ati hau wa mbere maya ni mabũrũri mega na niĩ ndingĩmena mũndũ based on bũrũri ningĩ advice Kenyans tuikare ina wendo nduruta wira ucio mukongo araruta ndwendia kahua kau arendia wamuona ta mu promote ngai no ũrathimanaga na niwe gukuhingurira mirango yaku kukungi no ningĩ at the same time acio the meguku ni tukona fingerprints ciao ni undu wa waganu no anyita mundu ndageke kaundu akageria gutrace ndaroneka no ni ngwenda bado kuma congratulate we have had very few cases gutikoretwo na case ati increase ati wa waganu kana ke from these people na ni andu mendanite na maikaranagia hamwe yes especially nyumite bururi turetago foreigners they na obligation tu imwe ya kumenda yes negua na ndiona marioru ne amwe ni jamanagia nao na majira mathina makwao kona mamundu arakwira thina uria arite kwao na kwa uria kuhana ukaigua tha yes kwa Musau ni kuri ukabira muingi muno ni kuri ukabira muingi muno acio enyewe matikinyete acio enyewe ni mari undu ucio muno bare ria nyonete muno ni uthia handu kero ino ni white area uko ni kwa thungu ndui tene gwari nona ginya kuu ni kuri sports centers ni kuri gardens cia ciana or place ni kuri gardens ina meshua ina indo ciothe facilities ciothe cia guthaka
na o facility ni tene wakoraga nginya gite ni kimakitwo ciana njiru mwena uyu ciana njeru mwena uyu so ni gukoretwo na kaundu kau na kaundu kau gatiri karehera hakiri-ini cia andu riu so kau ni kaundu nyonete ati nginya uki interact rĩrĩa ndirari customer care ngi interact na mundu muthungu ni ukuona ni kuri kaundu arenda gukuonia yani tiga utatindanirire yani uge ni sawa we ena tumatharau ena kaundu fulani arenda gukuonia no ukamuonia nie ngirite macio nie ndiroka nawe na njira ya wendo ukahota kumova power neguo ne ndegwa kwa musa ukurakire utoro wa ruo riu ni uteithio riko hihi ugetia kana mungienda kuma kuri thirikari ya bururi wa Kenya muri ta Genzi muri andu maracokire na thina muingi muno kuma South Africa tucokete turi ingi amwe twina certificates amwe twina skills tutangionania certificates ini koguo tungiona mundu gutenyita guoko at least atuteithĩrie in co integrate na the new system no tukene muno nie personally oguo ngugite I am nijitikitie apprenticeship atikirio gufundithia nikio gutwika integrated nakio easily na twote guteithania koguo nie personally ngeria hakwa tha ici ndire na wira ni ndetha wira ni ndetha forum tungirutithania nayo riu kwa musa umurariaga ki kuria gwoke ku kwa musa ni mendete nguku muno ni mendete pap ni ngima mendete na cold drink muno musa soda ni ndio iguga ate ni thwiti kana ki everywhere cold drink ya gukerura makeruraga muno na heho ku winter ni ya maku ku nginya winter fingers ni ukugia ona nikio iguku ndire na jacket na kinde maranjira ni maigwa heho ngamera bado kuria ni kuoya weri ona ndire kigoti kiria ndokire nakio JKA ndire ndagikira riu ngwenda uge uhoro agikohe na ndu itakuritie ungenda kwira mwiroreri hena ndagika igiri ciaku we mwega mwiroreri wa Inoro TV kwa maritwa ni Belian Wambugu njokere ringi na ni ngwihoya anyone mundu o wothe kana any organization willing gututeithĩrĩria ku integrate as repatriated South African Kenyan citizens from Kenyan citizens from South Africa no matuteithĩrĩria uria mangihota namba yakwa ya thimu ni 0799 135 686. I am looking forward to receive a call from you or a message. Now you can mo follow mo text Facebook page ni Belian Wambugu. Ngai wa mwaro murathima na muige nginya ihinda ringi. Asante thegi muno Belian Wambugu na no ngugwetha twarangia makiria ndegota wina tumeciria twega twaguteithĩrĩria andu ethi ona maundu megie biashara. Asante sana wacoka mathira ri ukimageithia muno ningumageithia muno na nginya MCA wa gwakwa ndirona area ni ndakena muno. In fact ugiukira uguo ri mheshimiwa Kameri egukorwo nake gikarira hau nigetha macira na Njoroge wa Githĩnji. Reke tukinya hu mwiroreri tukoragia uhoro wa muturire nja ya bururi tumana Belian Wambugu umwe wa Akenya aria marahahithirio kuria bururi-ini wa South Africa nginya thirikari irathie kumahonokia. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago.